Rĩrĩa magũrũ ma ngari matiga kũhũthĩka kaingĩ matiganagĩrio na gũthondeka iratũ, cuma nacio ikahũthĩka kũruta wĩra ũngĩ na rĩngĩ ikendio ta cuma ngũrũ. No ningĩ waya iria irĩ thĩiniĩ ithiaga kũ? Ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa Lucy Wairimũ kuma itũũra rĩa Mũtĩ-Mũmũ Gatũndũ ya Mũhuro akoretwo akĩruta na waya ici cia magũrũ ma ngari nĩcio ahũthagĩra gũthondeka waya cia kũiriga ngiri. Njinaga taĩri, ngaruta waya hau taĩri iria nene cia rori, ngaruta waya, ndaruta waya ngamĩcokia riko, ndacokia riko ĩkahũtha, ngaitĩrĩria wiro, ngatwarithia na macini ĩrĩa ĩ harĩa, ĩgatuma waya ĩgatuĩka waya ya kũiriga. Kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka ĩtano rĩu Wairimũ akoretwo agĩethana na magũrũ ma ngari marĩa matiganĩrie, akaruta waya, agacirũnga na gũcoka gũthondeka kĩndũ ta gĩkĩ. He kambuni ĩho Thika ĩcinaga maguta ma kula, macina macinaga na mataĩri, makaruta ĩno waya magate, no niĩ ngĩmera matigateage waya ĩyo ngamĩgĩra. Nĩ wĩra ũrutagwo nĩ andũ makĩria ma ikũmi, Wairimũ agĩtũtarĩria waya ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũthondekwo amĩendagia gatagatĩ ga ciringi 1,200 na ciringi 1,600, wĩra ũrĩa augĩte ndangĩrira kũwambĩrĩria. Kĩndũ mĩaka ĩtano ndutaga wĩra ũyũ na ndirĩ ndararĩra, ndirĩ ndahũta, ndirĩ ndaga gĩa kwĩhumba, mũciĩ wakwa no mwega nĩcindeithagia. Wĩra ũyũ no ũrĩ na mathĩna maguo, no ningĩ Wairimũ akauga umithio nĩ mũingĩ kũrĩ moritũ, na haha agaikia rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũtiga kuga gũtirĩ mawĩra amu wĩra ũrĩ moko, akiuga wa icembe na wa karamu wothe nĩ wĩra, ndeto ĩrĩa ĩiyũkĩtio nĩ aikari a itũũra rĩrĩ. Taĩri ta maya rĩngĩ nĩ magaga tũkaga gwa gũcinĩra, koguo maũndũ wĩra ũyũ bado no ũrĩ challenges. Airĩtu aingĩ nĩ mendire kwenda indo cia tũhũ na matikwenda kũnoga. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.